Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kiriria ina matu na mumenye na ngoro ati kigongona nikio kirutaga andu aria nene na aria nini ukombo-ini wa mehia na giakagwo bururi-ini wikirikaniro kigongona riria makaira Ngai mamung'etheire uthinjiri uria watuire bururi wa Kanani niwe waurathimire na akiwambura Iburaimu akirwo ni Jehova thiagake njĩra kũu thĩ-ĩyo yarĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babironi magĩtũũra kuo mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12 Jehova akĩra
Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe, ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani, akiuga nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro, na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo, Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Muthenya ũyũ nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani, ũkai inyuothe nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Nĩ mũthenya mũnene, mweri 5 mweri wa 8 mwaka ũyũ wa 2022 rĩrĩa tũgakorwo kũrĩa Njatha-inĩ Theophilus Church tũkĩnyitanĩra nawe mahoya-inĩ maitũ ma o mweri. Friday ya mbere ya kĩambĩrĩria kĩa mweri nĩ tũnyitanagĩra na ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, tũgĩthaithana hamwe, tũkĩhoya hamwe, tũkĩgoca hamwe, tũkĩohorwo hamwe nĩ kiugo kĩa ũrĩa ũrĩ hinya. Nĩ mweri 5 mũthenya wa gatano, Friday ya mbere ya kĩambĩrĩria kĩa mweri kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo Marũrũi. Nĩ ũgoka tene, tũkambĩrĩria thaa 1 cia rũcinĩ mahoya maitũ. Wĩ hau ũkoragwo wĩ muohe nĩ magongona, we ũthinagio nĩ ma spiritual husbands, ũthinagio nĩ ma spiritual wives. Nĩ ũgoka mũthenya ũcio, nĩ mũthenya wa deliverance. Amen. Ya andũ kuohorwo. Arĩa mohetwo Amen. nĩ mohorwo. Amen. Arĩa me korokoro-inĩ nĩ mahingũrĩrwo. Jesũ akĩaria thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Jerusalemu, Roho wa Mwathani arĩ igũrũ rĩakwa, nĩgetha hunjagĩrie arĩa athĩni ũhoro ũrĩa mwega. Arĩa mohetwo ndĩmere nĩ mohorwo. Mũrĩ ohore andũ a Ngai. Wĩ muohore, ndĩ muohore, wĩ muohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na niĩ ndĩ muohore, na andũ aya Ngai nĩ ohore. Nĩ mũkohorwo mũthenya ũcio cioho-inĩ cia ndĩra, cioho-inĩ cia ihiko cia rũme kwa rũme, cioho-inĩ cia ihiko cia tumia gwa tumia, na cioho-inĩ cia ihumo cianyu. Ũikare wĩ muohore, Roho wa Ngai akorwo arĩ igũrũ rĩaku. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Amen. No goka na mũrata, we wohetwo kana nĩ kĩgongona kĩa masturbation, mũthenya ũcio nĩ wa kuohorwo. Isaka erire Esau atĩrĩrĩ, rĩrĩa ũkanogio nĩ icokiru kana nĩ kĩoho kĩu kana mĩtĩ ĩyo ya ngingo yekĩrirwo thĩinĩ waku nĩ mũrũ wa nyũkwa
ni ukamiruta umike atia umiunange no mituange no migathuranie umeige thi wohorwo macoki-inĩ macio wohetwo nĩ nyũmba ya thoguo nĩ nyũmba ya gukaguo nĩ nyũmba yanyu nĩ ũkuohorwo kĩoho-inĩ kĩa mathĩna kĩoho-inĩ kĩa irumi no gĩe na ũtungata thĩinĩ waku. Amen. Ngai twakũrathime nĩ ũgoka mũthenya ũcio na ũke na mũrata mũthenya ũcio wa Friday ya mweri 5 mweri wenana nĩ kũrĩa Theophilus Church Njathainĩ umanĩte na Thika Road kana umanĩte na Thika ũngĩkinya harĩa Roysambu woe ngari cia gũthiĩ na Kahawa West ũke wĩigĩrwo stage-inĩ ya Ngomongo ĩkoragwo ĩgatagatĩ-inĩ ka Zimmerman na 44 he boda boda ci hau ũngĩũka na ngari yaku no ũrĩhe mũndũ ũcio wa boda boda na agũtongorie ũngĩũka ũtarĩ wĩigĩrwo nĩ matatũ hau ũkuoyo boda boda ĩkũrehe kanitha-inĩ kũrĩa Theophilus Church Njathainĩ ndũkanatĩre. Nĩ ngakorwo kuo ngwetereire nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai. Amen. We nĩ ũgakorwo kuo. Nĩ ngakorwo kuo. Wetereire mũndũ ũyũ wa Ngai nĩgetha ohorwo nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai. Amen. Amen. Ngai akũrathime na gwĩke wega na nĩ tũgakorwo live thĩinĩ wa Theophilus Television, tũgakorwo live thĩinĩ wa YouTube channel na nĩ tũgakorwo live thĩinĩ wa Facebook. Amen. Ya Rachel Kuria. Ni nĩ ngoragwo na Facebook. Yes, nĩ uri Facebook account. Official page. Nĩ tũgakorwo kuo guothe nĩ tondũ wa kũmemerekia riri wa Mũrungu. Amen. Amen. Tabarĩra ĩno nĩ njagĩrĩru kũrĩ mũndũ o wothe. Gona kĩama we Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ we Ngai kĩgongona kĩrĩa Ngai wakwa mwathani wakwa ũrĩ thĩinĩ wakĩo nĩkĩo ũtwamũrire tũkorwo tũrĩ thĩinĩ wakĩo gĩo thingu no theru rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na tondũ nĩ ũhotithagia andũ aku kũrũgama tũhotithie kũrũgama wega kiugo-inĩ gĩaku tondũ nĩ ũhotithagia andũ aku gũtua matua mega tũhotithie no tũhe matua mega mũthamaki wa thamaki kũhota gũtua matua mega kiugo-inĩ gĩaku na tondũ nĩ wĩkĩraga andũ aku ũrũme Jehova twetereire ũrũme mwega ũrĩa umanaga na kũrĩwe Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki tondũ nĩ twaranaga na andũ aku twarana na ithuĩ nĩ tondũ tũtiĩtorie rũgendo-inĩ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega wĩ Ngai hinya witũ wĩ Ngai ũhoti witũ nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona gĩtheru nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ ndetie ũgitĩri waku mwathani ũmenyereri waku ndeganĩte na maroho mothe ma Saitani ona mĩbango yothe ĩbangagwo nĩ ago na aragũri ona ikuũ ciothe ciathagĩrĩrio kũrĩ andũ aku ndeganĩte nacio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ũru wothe wathagĩrĩrio kũrĩ ithuĩ nĩ tũreganĩte naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mĩrimũ yothe yathagĩrĩrio kũrĩ ithuĩ nĩ tũreganĩte nayo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ikuũ ciothe ciathagĩrĩrio kũrĩ ithuĩ tũciregeire kĩgongona-inĩ kĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twĩ moko-inĩ maku mwathani tũĩ we nĩwe Ngai witũ tũĩ we nĩwe gĩkeno gitũ na tũĩ we nĩwe thayũ witũ nĩwe mwĩhoko witũ maũndũ-inĩ mothe na nĩwe hinya witũ maũndũ-inĩ mothe tũkĩambĩrĩria ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ twarana hamwe na ithuĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Mũremi wa maũndũ maingĩ, Joĩ no tha
saitani roho kakehingũrĩra ngĩkena na ngĩrirĩria roho tũthiĩ nake aria baba mũrĩa oro na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge Jesu nĩaramacaria akĩenda kũmatwara kũrĩa igũrũ makahurũke na mwathani wao aria baba mũrĩa oro na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge ndĩrendire kũhĩtithio nĩ mũrata wakwa kĩona wega tũtigane o mũndũ njĩra yake aria baba mũrĩa oro na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge rĩrĩa mũkona mwamenwo na mũthũrwo nĩ andũ nao nĩ makaherithio nĩ mũraika wakwa aria baba mũrĩa oro na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge gĩkĩgirĩko kĩnene mũndũ atigeire na nyina magĩikia mwaki-inĩ oro nĩmoĩmerire matingĩtigana aria baba mũrĩa oro na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge mwĩrĩga woragia birimi ũkeio matu-inĩ na arĩa mamenete roho makahĩa nginya tene aria baba mũrĩa oro na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge aria baba mũrĩa oro na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Hinyi we mũthondeki we mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua nĩ ũhihinyĩte nĩ ũthondekete ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. Hallelujah. Ngai witũ arogocwo na kũrathime na gwĩke maũndũ mega. Njĩtagwo Reverend Rachel Wakuria na makĩria ma ũguo nĩ honokete. Jesu nĩ mwathani. Oka gũgwĩtĩra mahoya Friday ya mweri 5 mweri wa 8 maria tumetaga our monthly prayers. Tugakorwo kũrĩa itũra rĩa Njathainĩ Ngomongo Marũrũi. Tukunyitĩtie ũgeni na wĩ karibu sana mũthenya ũcio wa Friday ya mweri 5 mweri wa 8 na mune mwaka ũyũ. Ririkana mũthenya ũyũ munene wa Friday no hĩndĩ ya monthly prayers tugakorwo na ihinda rĩa gũthaitha Ngai igũrũ rĩgiĩ ithurano iria twerekeire. Nĩ tũgathaitha Ngai igũrũ rĩakwa na igũrũ rĩaku, igũrũ rĩa njiarwa citũ, tũthaithe Ngai igũrũ rĩa athuri aitũ, tũthaithe Ngai igũrũ rĩa atumia aitũ, tũthaithe Ngai igũrũ rĩgiĩ aciari aitũ ona ciana citũ, tũthaithe Ngai igũrũ rĩgiĩ mawĩra maitũ,
tuthaithe Ngai ona iguru rigie matura maitu na mĩciĩ itu. Ni ugoka tondu ni Friday ya mweri 5 mweri wa 8 thĩinĩ wa monthly prayers, na ni muthenya ucio tugakorwo uri muthenya wa mathaithana. Ngai akũrathime na ugoka na murata. Ũngĩenda kũmenya harĩa Theophilus Church Njathainĩ Ngomongo ĩrĩ, ni harĩa umanĩte na Nairobi town, no ũgere Marũrũi. Wakinya Marũrũi-inĩ kĩanda kĩa Marũrũi ũgũikũrũka o hanini na ni ũkũigĩrwo handũ hetagwo Ngomongo stage, ũkũigĩrwo magũrũ. Kana hihi umanĩte na Nairobi town, no woe ngari cia gũka na Kahawa West, ũke wĩigĩrwo gatagatĩ-inĩ ka Zimmerman na 44. Nĩ harĩ ndaraca ĩ hau. Wona wacukĩra hau ũgakora nduthi ci hau, woe bodaboda ĩmwe ĩrĩhagwo ciringi 50 makũrehe nginya Theophilus Church Njathainĩ Ngomongo Marũrũi. Umanĩte na Thika Road, ũkoimĩra harĩa stage-inĩ ya Thika, ũke nginya Roysambu, woe matatu cia gũka na Kahawa West, umĩre hau stage-inĩ ya Ngomongo, woe bodaboda. Ona wona ũgĩtwĩkanĩria kĩwanja, ndũkana make nĩ kĩwanja kĩu ũgatwĩkanĩria. Wĩ karibu sana mũthenya ũcio wa Friday ya mweri 5 mweri wa 8 hĩndĩ ya monthly prayers. Nĩ tũgakorwo na ndungata ya Ngai Bishop John Githiri, ona ni Reverend Rachel ngakorwo ho, na ndungata iria ingĩ itungataga thĩinĩ wa Theophilus Churches, na tungatĩrĩa matungataga makanitha marĩa mangĩ arata aitũ. Na oho nĩ tũgakorwo na Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndũkanatĩre, na mũthenya ũcio tũkaũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Ngai akũrathime ũkĩharĩrĩria gũka mũthenya wa mweri 5 Friday hĩndĩ ya monthly prayers. Rathim Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega rũcinĩ rũrũ rwa muthenya wa ũmũthĩ, wiho na wĩna thayũ wa Ngai na gĩkeno kĩa Ngai kĩrĩ igũrũ rĩaku. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ, wega na ũtugi wa Ngai witũ ũkanjigana, na ngehoka Ngai, ngehoka Jesu mũrĩithi, ngehoka Jesu mũhonokania, Jesu mũhonania, muohorani, ũyũ ũrĩ tha nyingĩ, niwe ndĩhokete maũndũ-inĩ makwa mothe. Mwathani arogocwo. We ũhana atĩa o harĩa ũrĩ? Nĩ njũĩ aingĩ aitũ rĩ, kwao kũrĩ ũtheri, na aingĩ aitũ rĩ, gwitũ kũrĩ nduma tondũ nĩ gũkĩa kũrakĩa. No nduma na ũtheri nĩ cia Ngai, na nĩwe ũĩ thito ĩrĩa acigaga, na nĩwe ũĩ thito ĩrĩa acirutaga. Mwathani arogocwo. Ngai witũ amũrathime na mwĩke maũndũ mega, na mũgĩe na thayũ na hinya wa Ngai, na mũgĩe na kwĩhoka Ngai maũndũ-inĩ mothe, na ũtorania wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩanyu. Rũcinĩ rũrũ nĩ rũcinĩ rwĩna Ngai, rwĩna ũtugi wa Ngai, rwĩna gĩkeno kĩa Ngai, ona rwĩna thayũ wa ũrĩa watũmbire. Mwathani arogocwo. Nĩngenaga nĩ kũmenya Jesu Kristo ihinda rĩake rĩakinya rĩa kwambata. Mwathani arogocwo muno. Ndatigire arutwo ake ũguo theri, na ũndũ ũcio nĩ ũngenagia muno na ũkanjĩkĩra hinya, na ũndũ ũcio ũkomĩrĩria ngoro yakwa muno kũmenya atĩ ona ũrĩa twĩhokete athiĩ ndatũtigĩria ũtheri. Mwathani arogocwo. Nĩ atũtigĩire mũtũteithia. Nĩ ngwĩciragia atĩrĩrĩ, tondũ nĩ tugaga Roho wa Ngai nĩ atũteithagia na nĩ mũtũteithia, nĩ mwarimũ witũ rĩ, akũrutĩte atĩa we, agũthomithĩtie atĩa we? Mwathani arogocwo. Na ũrĩa agũthomithĩtie rĩ, haleluya, nĩ ũndũ ũngĩriganĩrwo kana nĩ ũndũ ũngĩgarũrũka. Roho wa Ngai ũndũ ũrĩa agũthomithia ndũngĩriganĩra na ndũbatiĩ kũgarũrũka ũndũ ũthomithĩtio nĩ Roho wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime. Nĩ nguonaga arĩ wega kwĩra Ngai atũhe kĩririkano, kwĩra Ngai atwehererie kĩriganĩro, kwĩra Ngai atwehererie kĩriganĩro biũ, nĩgetha tũririkanage o wega mũtheri, nĩgetha tũririkanage kiugo kĩa Ngai mahinda marĩ mothe.
tondu kirabatara gukorwo gikuirigiire miena yothe, mbere, left, right, na mbere na thutha, gikuirigire fiu thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai witu amurathime muno muno na mwike wega. Nikwendaga tuthii na mbere na Jeremia 6 mwathani arogocwo, na nindirakwirire nituguthama ho Jeremia 6 kwambiriria kamuri-ini ka 8 riria tukuigua horo ucio ni wathira thiini witu, na riria tukuigua horo ucio ni wakindirika thiini witu, mwathani arogocwo. Uguo turi o thiini wa Jeremia 6 kamuri-ini ka 8 kamuri-ini ga 9. Bwana asifiwe sana. O nginyanagia kamuri-ini ga 10. Na riu tungiri hau nawe uhumburite Jeremia 6, na nijui Ngai witu ni mutugi maundu-ini mothe. Thayu no tugi-ini wa Ngai, na mwihoko uria turi naguo ni wa Ngai witu, mwihoko tacenjagia. Na Ngai witu ndacenjagia, na Ngai witu ndagarũrũkaga, na ritwa riake ni itheru fiu na ni riri hinya. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ andũ moigaga atĩrĩrĩ, hoerai ngĩe na kĩririkano kĩega, hoerai ngĩe na memory njega, hoerai nduĩkĩte wa kũriganĩrwo. Bwana asifiwe sana. Na njigua nĩ kũrĩ nginya ndawa inyuagwo cia andũ matige kũriganĩrwo. Njigua nginya nĩ kũrĩ ndawa inyuagwo cia andũ maikare makĩririkanaga. Ndikiũĩ Ngai witũ no mwĩhokeku, ndikĩmenya mũrimũ ũcio nĩ ũrĩkũ wega, no nĩ ndĩgĩtarĩrio nĩ arĩa makĩũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ macio. No ithuĩ-rĩ, rekei twagage kũriganĩrwo nĩ Ngai witũ, rekei twagage kũriganĩrwo nĩ ũrĩa watwĩtire, rekei twagage kũriganĩrwo nĩ kiugo kĩa Ngai kĩrĩa twathoma rũcinĩ na ranji na hwaĩ-inĩ. Rekei twagage kũriganĩrwo nĩ wendo ũrĩa Ngai witũ atwendete naguo. Mwathani arogocwo muno. Rekei twagage kũriganĩrwo nĩ kiugo kĩa Ngai, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Tukĩingĩra thĩinĩ wa Jeremia 6 kwambĩrĩria harĩa kamũra-inĩ ka 8-rĩ, reke twambe tũheo rwĩmbo nĩgetha ũrikĩre maũndũ-inĩ marĩa tũthomete thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia. Ũnjĩre nginya ha tũthomete Jeremia 6-rĩ, ũrutĩtwo atĩa nĩ ibuku rĩa Jeremia, ũthomete atĩa na ũnyitĩte atĩa, nĩ ũriganĩirwo kana ningĩ tũgacoka kũruta wĩra mũritũ mũno wa gũcoka harĩ Jeremia 1 tũtarĩrio tũkĩte ũguo 4-5 4-5 nginya 6, tondũ nĩ ũbatiĩ kũgĩaga na ngoro ya kwenda kũririkana. Na twarĩkia gũthoma ibuku rĩrĩ-rĩ, nĩ ũcokaga ho wĩ wiki kwĩruta na gwĩthomera rĩrĩa wĩna mahinda. Mwathani arogocwo. Kana we twarĩkia gũthoma ũigaga ibuku rĩu hau, hwaĩ-inĩ ningĩ ũkarĩoya ũkarĩhura-hura kĩrĩkanĩro kĩa Ngai, ũkahura-hura ningĩ ũgeka atĩ hwaĩ-inĩ. Ngai nĩ atũhe kĩririkano. Na rĩrĩ, nĩ harĩ kĩndũ kĩngĩ ndĩronire tũkũhoya, na kĩndũ kĩu andũ matirĩ: wendo wa kiugo kĩa Ngai. Wendo wa kiugo kĩa Ngai. Tondũ wendo wa kiugo kĩa Ngai nĩ warutũrũrirwo makanitha-inĩ, Bible study ĩkĩninwo, Bible study ĩgĩthengio. Bwana asifiwe sana. No nĩ tondũ wa hinya wa Roho Mũtheru nĩ atũhotithĩtie gũthomaga kiugo kĩa Ngai, na tũgakoragwo na Bible study kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus Church. Oho no tũiguaga andũ makiuga nĩ tũteithĩkĩte, na biũ wakorwo nĩ ũteithĩkĩte, ũgarũrũke ũtigane na mehia na mawaganu. Wakorwo nĩ ũteithĩkĩte nĩ kiugo, ũtue matua mega na marũmu ma kũiga kĩrĩa Ngai witũ atũmĩte ũigue ma gũkĩiga ngoro-inĩ yaku. Bwana asifiwe sana. No tũiguaga andũ magĩtwĩra atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ndĩramakirio mũno mũno nĩ ibuku rĩa Danieli, nĩ ndĩramakirio mũno mũno nĩ ibuku rĩa Jeremia, nĩ ndĩraiguire ndaigua guoya piũ nĩ ũndũ wa ibuku rĩa Sefania. Ũgacoka ũgatũngana nake mũtaro, ũgacoka ũgatũngana nake harĩa ndũnyũ akĩrumana akĩendia waru, na hwaĩ-inĩ arendia narua hwaĩ-inĩ athiĩ agathikĩrĩria ibuku rĩa Sefania. Rĩrakũruta kũrumana itindo-inĩ iria ũratinda, rĩragũthomithia ũhoro wa kwaria ũru gĩikaro-inĩ kĩrĩa ũtindaga. Aca, ũguo tiguo kiugo kĩa Ngai gĩtariĩ. Wakorwo nĩ ũrateithĩka nĩ nginya na andũ arĩa mwendagia nao makorobia, nginya na andũ arĩa mwendagia nao waru, nginya na andũ arĩa mwendagia nao marĩ mamenye ti itherũ kiugo kĩu nĩ gĩcenjetie thĩinĩ waku.
mwathani arogocwo mamenye nĩ mabiũ biũ nĩ gĩkũgarũrĩte. Bwana asifiwe. Ni kiugo gĩkĩ nĩ tũgĩthomete na nĩ mabiũ biũ andũ nĩ makĩiguĩte, no kwanyu mũciĩ rĩ andũ matirĩ na ũira waku, makũywo ta ũrĩa watariĩ kĩambĩrĩria noguo gũtariĩ rĩu na noguo gũgatuĩka hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ gũka. Aca, tiga gũikara ta ũrĩa watariĩ kĩambĩrĩria, cenjia muonere wa maũndũ na mũiguĩre wa maũndũ na mwĩkĩre wa maũndũ. Mwathani arogocwo. Kwanyu mũciĩ rĩ haha rĩ ũkoragwo wĩ mũhonoku mũno na wĩ mwega mũno, no kinyagĩrĩria ona nĩwe ũingĩraga woro-inĩ mbere, nĩwe wĩraga acio angĩ karibu, nĩwe wĩraga acio angĩ karibu. No gwaku mũciĩ rĩ ndwĩraga andũ karibu tũhoe, ndũngĩra andũ karibu nĩgetha tũrĩanĩre kiugo kĩa Ngai. Ũyũ nĩ mũgate ũbatiĩ nĩ kũgayagwo rũcinĩ na ranji na hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa nyũmba citũ iria tũraikara. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ kiugo tũbatiĩ gũkĩaragia mahinda na mathaa marĩ mothe. Githĩ ndũkuona mũndũ ũgwĩtwo Mariamu na Maritha ũmwe agĩthurĩra gũikara thĩ magũrũ-inĩ ma Jesu Kristo, na ũrĩa ũngĩ nake kwĩhĩndĩrĩra thomaga kiugo kĩu na ngĩkena mũno nĩ kiugo kĩu, na nĩngenaga nĩ Ngai nĩ tondũ wa kũhe revelation cia maũndũ maingĩ. Na rĩrĩa ndathomire kiugo kĩu nĩ ndathekire mũno, ngĩona haiya ũguo ona gũkindĩria nĩ kũrĩ andũ mebagabaga, na andũ acio mebagabaga makĩruga rĩ nĩ meitagĩrĩria mũtu. Okorwo nĩ mĩgate mararuga rĩ ũgakora mũndũ hakĩte mũtu gũkũ na ũngĩ gũkũ na ti wĩra araruta. They are good for nothing. Ũngĩ nake aitĩrĩirie maĩ kuma njuĩrĩ atĩ nĩ indo arathambia. Ngĩciria atĩrĩrĩ, kaĩ hihi mũtumia ũyũ arĩ mũtumia wa bagabaga ĩ? Na arĩa atumia arĩa matahinyagia mũtu wa mĩgate ĩ, ũrũraga cumbĩ mwena ũmwe na mwena ũyũ ũngĩ ti mũrũrũ ĩ, ũgacoka ũkona arĩa marugaga cabaci ndungu itarĩ hĩu gatagatĩ, mũtu ũmwe ũrugaga cabaci nyaĩ, na andũ acio ũngĩtuĩria matekaga maũndũ perfectly, nĩo makoragwo makĩenda gũteithio mũno. Rĩu nĩkĩo arathiĩ gũthitanga mwarĩ wa nyina harĩ Jesu Kristo. Ndũngĩmwĩra ũkĩandeithie, mũkire gũikara hau ũguo, mũkire gũikara hau ũguo, mũtinde hau rĩu niĩ mugire niĩ kusema niĩ chef wanyu, niĩ ndĩmũrugĩre marenge, ndĩmũrugĩre marigũ, mĩgate ĩno ya moko no mwetereire ndĩmũrugĩre, maũndũ mothe niĩ ngũgĩka, mwĩre ũke niĩ ndeithie. Ũngĩkora na andũ a gĩthemba kĩu ũkamenya nĩ andũ a mũthemba ũrĩkũ. Nĩ kũrĩ andũ matangĩhota kũruta wĩra maithĩranie marĩ oiki, no harĩ ũndũ ũmwe Ngai andeithirie, wa mwarĩ wa ithe witũ ũyũ wanyihĩte gũikara thĩ magũrũ-inĩ ma Jesu Kristo. Nĩ arĩa macokanagĩrĩria na nĩ arĩa macokanagĩrĩra hamwe na nyũmba yao, hamwe na arĩa mendaga kũigua ũhoro wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ũguo no nyende tũgakoragwo huduma-inĩ ya mwarĩ wa ithe witũ mũno ĩ, na tũtikũmwanĩrĩra ũmũthĩ. Ũkoragwo rĩrĩ huduma ya rĩrĩ gũikara thĩ magũrũ-inĩ ma Jesu Kristo ĩ, hamwe na nyũmba yaku ĩ, hamwe na ciana ciaku ĩ, hamwe na andũ arĩa magĩcera ĩ, ũkamomĩrĩria na kiugo kĩa Ngai ĩ, ũkamathomera kiugo kĩa Ngai ĩ, mũgacoka mũgakĩmenya gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua gĩkuma kũ. Mwathani arogocwo. Nĩ kiugo gĩtuĩkĩte ũteithio nĩguo ĩ, nĩ gĩtuĩkĩte ũteithio kũrĩ ciana ciaku, nĩ gĩtuĩkĩte ũteithio kũrĩ mũthuri waku, nĩ gĩtuĩkĩte ũteithio kũrĩ mũtumia waku. Kiugo gĩkĩ nĩ gĩkũgarũrĩire mũtũrĩre, tondũ nĩ tũraria na kanua mũno, ciĩko rĩ tũgacitigana thutha kũndũ kũraihu mũno. Mwana waku no arute ũira oige mami witũ nĩ mũhonoku, no arute ũira oige baba witũ nĩ mũhonoku, gwaku no ũngĩkũrutĩra ũira uge na nĩma ũyũ rĩ kuma ingĩra thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus rĩ nĩ acenjetie mũno, kana wĩragwo nĩ hĩndĩ wa gũrũkire mũno, ũyũ tigana nake. Nĩ nĩguo andũ maragia mĩciĩ, ũyũ tigana nake, ũyũ ahana ibilisi. Niĩ ndiũĩ ũyũ no athiaga kanitha gwĩka atĩa, tiga gũcambithia mwĩrĩ wa Kristo, kana nĩwe ũrumanaga. Eheria ciugo njũru kanua-inĩ gaku, gakũruma ciana ciaku, gakũruma mũthuri waku, gakũruma mũtumia waku, kanua koru gakũruma andũ arĩa mwĩtanĩtio na arĩa mũrutaga wĩra nao, arĩa mũrutaga biacara nao. Bwana asifiwe sana, tondũ nĩ ũgarũrĩtwo nĩ kiugo. Kaĩ kiugo gĩkũgarũrĩte o kanua tu, no gĩtikũgarũrĩte ciĩko. Nĩ tũbatiĩ kũgarũrũka nginya ciĩko-inĩ ona nginya mĩkĩre-inĩ ya maũndũ. Nĩ ngũririkana mũthenya ũmwe mũtumia ũmwe anjĩrire kiugo gĩkĩ nĩ kĩnjenjetie na nĩ kĩngarũrĩte biũ.
ngimwira mam ni no ngoce Ngai muno angikorwo kiugo giki ni gigucenjetie na ni gikugarurite muno akijira na niere uri ukunjira njike niguo ngwika tondu ndina iritu mugwanja no the gutiri twaranagiria nake tondu ndurite ndimetete ciugo njuru ona ndameta ri matingiuka tondu megwiciria atiriri moko ndimarume na ndimarereire njohi-ini ndimarereire mung'ari-ini mutumia ucio akiruturura ngoro yake yothe na riu niona ndameta ri gutiri ona umwe ungitikira guka airitu acio mugwanja na anake akwa eri na ciana kenda ri gutiri ona umwe ungitikira guka tondu moka kuri nie moi no irumi na nima nireke ngwira mutungatiri ndirari murumani ndirari mami muru nginya tucucu twakwa ndiratuingataga ndirenda gutuona ona uria ciana icokanagirira thiini wa family makoiga atirike tugakirire thiguku mucii gwakwa matingirokire nari wa kahawa suka kahawa west mwathani arogocwo gwakwa matingirokire no ni ndiramera ni ndirahonokire na ni ndiraiguire mugambo wa Jesu Kristo na riu niona ndamera ri matingitikia ona matingithikiriria mwathani arogocwo ngiririkana hindi Paulo iri ahonokire ri athire akiugaga akianagirira andu makoraga uyu arenda gutuhenereria nigetha oke aturume wega nigetha oke aturage wega Bwana asifiwe sana na ni ndarutire wira muritu muno thiini wa family-ini iyo tondu ndanengeragwo na mbo ya muiritu ngakimwa riu ri mwathani arogocwo wi mwega ni pastor wa mamu wanyu arahonokeire moko wina mama minye arahonokire nigu ciana cioragi ndoka mami ndekunuma kana murumanaga uguo kanitha kada kwanyu muri undu ucio wandutire undu munene muno ngimera ihithio na tutirumanaga na no nginya winyihie tondu wi wabici-ini yaku na wabici yaku ngiambarara muno ri Ngai ni agaga kuonekana tutirumanaga ithuĩ no kugarura no kwaria twaragia kiugo kia Ngai na tugakihoera wina mabiũ we wi mutungatiri ngimwira biũ ndi mutungatiri wina miaka igana umwe kirege tumire njuri uguo ni tondu nimanogetio ni riri ni tubaba turia monetio ni mamu monetio tubaba tukuru tubaba twa gatagati-ini tubaba tungi twi magego na tungi tutari magego itu dadi ni manogetio ni tudadi turia monagio ni mamu wao riu nikio moragia ciuria nditu uguo makijira ithi tudadi turia tuiri ni tuingi ucio ni wanyumbũrĩire akenjira kuri uhoro urituhagira ngimwira riu ri nako gaka ni kadadi kangi ka mbinguni ka mucii wa matu-ini na gaka ni tofauti na tudadi turia tungi muonaga riu mugwika atiriri muke muringithanie kadadi karia muronete ira na gaka karahurira thimu gethe ciana akinjira gaka karahurira thimu gethe ciana ni ngwenda gukona tondu tutiri tuona kadadi ga gutunyitithania gukaga tudadi na mundu na waigu horo gakunya ki mahiga gukaga tudadi twa kuri indo cia mami witu na kuonia tudadi twa kuonia mami witu tutiri andu no gaka ni mabiũ gatuhurira Bwana asifiwe sana gaka ni kadadi kega ona muthio ndimusevete kadadi haha tondu iyo niyo miarie na no menya ndikani utaukagwo ni muroithe witu Paulo riria ugataukwo ni utungata wa Paulo ri ni ugakena na ni ukaiganira area ciothe iria Ngai agagutuma wona Paulo akira andu we Timotheo riria waingira guruki-ini aya ri wakora makinywa ndibei ri tanyuaga kanini ni tondu wa nda ciaku ni tondu wa nda yaku na hindi iyo ri andu matauraga kiugo kia Ngai uria gutari ukamahe uhoro ukamanyitukia no eritwo mwathani arogocwo ngikinyiha muno na ngitikira na ndameta othe gutiri mundu utokire kanitha-ini kuria njatha-ini na ngimera mugoka tene tondu wa maundu meri matatu magiuka ona mamua wagiuka na tareke ngwire saitani ni saitani ona he kadadi gokite gatari na magego meri haha makiuga atiri mitugo ino niyo turaregaga mutungatiri tondu uyu ti wa rika ria mami witu gukorwo ati mendogwo na mami Bwana asifiwe sana ni ndiateithirio gukaigata no ndateithirio gukahoera na kokohorwo gathie gakahikanie Bwana asifiwe tondu wakarora kadadi gaka ri mutumia we na miaka 67 ona kuniga kuru kari na miaka mingi toke na 25
ikare na miaka yako onayo no miaka mingi na ninyonaga uira ucio wi mwega niguo ngwendaga kuga tondu ni wagarurire mutumia ucio ni acenjirie ciana ni ciugaga atiri na titheru ni kuri Ngai matuini ati ni gwitu tutungana gugu tukanyitana moko na mami witu tukahoya tutetetwo ibilisi. Bwana asifiwe sana. Tutetetwo daimono, tutetetwo ciugo nditu. Nitui kwi Ngai ugaruraga, kwi Ngai uhonokanagia. Ciana ciothe cia iritu na ciana ikiruta uira kweli kwi Ngai matuini. Na mwanake umwe akijira nie mutungatiri wa Mbeũhe rutha tafadhali nyambe thime mami menye kana mami hihi arahonokire nigetha ahote kwendia indo iria atigitie twatigeirwo ni baba witu. Haya ngimwira ndekwendia kindu kingi amba uhe ndimuhe mieri iri kana 3 menye kana riri reke tukwirema ni bangi atanyuite tondu jona ndigenda mami urakuo guo ni ciana. Mwathani arogocwo no tondu ni aiguire mugambo wore uri hinya, mugambo ugaruraga, mugambo ucenjagia, mugambo wakaga, kiugo kiragarura, kiugo kiracenjia. Ona ithui kiugo giki ni kibatie gutucenjia. Ni tubatie kwaga kuina rwimbo o rwimbo kukukuku bugwiro ciage. Mwathani arogocwo na ngagikenera Ngai muno muno angikorwo ona we uhoro uyu ni uragucenjia, uhoro uyu ni urakugarura na riri ona aria makurigicirie hau makamenya atiri na ni mandi mukure ng'ania ni mukure ng'ania ni muhonoki. Bwana asifiwe sana. Ng'ania ni iguite mugambo wa Ngai ni aracenjirie undu ucio koragwo wi mwega muno. Uguo ndugatuike riri wa kugaga tu na kanua no ciiko nacio ri ciranirira undu ungi. Ngai amurathime na mwike wega. Twambe tuheo rwimbo umo uira wa maundu-ini maria tukigeraga thiini wamo na ni thengio ni tondu ni njui ni ukinyite thiini wa Jeremia 6 muraini wa 8. Tuheo rwimbo.
andũ maremwo nĩ kuohanĩmĩ ciao na ũthingu. Gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na akahotana. Gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na akahotana. Arĩkia kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Rĩtũrwo mbirũ-inĩ nĩ mũthamaki Nero. Paulo mũira wa ma akĩrekwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Andere yaohirwo na mĩnyororo ina moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Jakubu wa Zebedi arengithirio mũtwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ atuĩrĩire Efeso akiugaga endanai. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ. Bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Maritho ahũrirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akĩrekwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. No magũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩguĩ akĩũragwo na maiga. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Jakubu wa Rufayo ahũrirwo na maiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Juda aregirwo mũtwe wake na ithanwa. Simeoni Zelote agĩatũrwo nago. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mathia ahũrirwo na
maiga na kiambo atana twikana akire komutwe omereirie muno maruti andu njira ya muoyo ni mutharaba. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Nitwainire tukihoya tumura kanua gaku wanĩrĩire no wage kĩndũ kĩngĩ ũngiuga rũcinĩ rũrũ mwĩra nĩ wega nĩ kũrĩ aingĩ makuĩte na corona but we are still alive. What a privilege and honor, Jehovah Lord. Hallelujah, mighty Father. Twagũcokeria ngatho nĩ kũrĩ aingĩ makuĩte nĩ mĩrimũ ĩtiganĩte matirĩ ho no twĩ muoyo na tukiunaga magongona macaitani. Ngai andeithia atĩrĩrĩ nyambe njeherie kĩgongona kĩogo na ũragũri thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ mehaha matũmĩtwo nĩgetha mathatie. Mwathani arogocwo. Andũ arĩa othe matũmĩtwo kuma kusimu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ugai ameni. Ugai ameni. Twathiũrũrũka rita rĩa mbere twoigaga wothe nĩ mũthiru. Roho wa mĩhianano nĩ mũthiru. Nĩ mũthiru. Nĩ mũthiru. Ugai ameni. Semeni amen. Ugai nĩ mũthiru. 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 Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na torĩa ibuku rĩa Ngai riugaga thĩinĩ wa Koherethu 3:1 atĩrĩrĩ, o ũndũ nĩ ũrĩ ihinda rĩaguo na o ũndũ o wothe wĩkagwo gũkũ thĩ nĩ ũrĩ mahinda maguo. Na rĩu nĩ ihinda rĩa gũgwĩtĩra mahoya maitũ ma o mweri marĩa magakorwo kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ mwena wa Ngomongo tarĩki 5 mweri wa kanana. Ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Arĩa tũrĩ nao Theophilus TV, arĩa tũrĩ nao mwena-inĩ wa online, ona arĩa tũrĩ nao kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ. Ndamahitha guoko-inĩ gwaku Ngai, ngĩregana na mahinya na maroho mothe ma kwĩrĩhĩria. Tũgĩtongorio nĩ Bishop John Gĩthire. Ndona hau ũrĩ ũikarĩte ta rora gĩtĩ kĩu ũikarĩire ta kĩre gĩtĩ gĩkĩ ta thikĩrĩria we njikarĩire nĩ ũkaruta ũira uge nĩ niĩ ndaikarĩirwo nĩ mũndũ ũyũ wa Ngai akĩamũkĩra kĩrathimo kĩu no gĩkũruta ũira gĩkĩ gĩtĩ nĩ gĩkũruta ũira gĩgĩkũrutĩra ũira we. Mwathani arogocwo. Na Reverend Rachel Wakuria. rĩrĩa wanona thũ citwerekeire ikĩenda gũtũtamburanga na ũndũ wa kiugo hinya wa kiugo gĩaku atĩ kũhetũkĩra mũraramo waku nĩwe wanararamĩra thũ citũ nĩwe wanagiria citwĩke ũru nĩwe wanacihurunja ũgacihurunjĩra njĩra mũgwanja ciũkĩte na njĩra ĩmwe itũkĩrĩre nĩwe wanacihurunja na njĩra mũgwanja. Ririkana nĩ ihinda rĩa kũhoya tũgakorwo narĩo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ tarĩki 5 mweri wa kanana. Ndũgatigwo thutha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũigua mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, na nĩ wega gwĩtaũkwo na kwĩmenya, ũmenye kiugo gĩkĩ gĩkũrutĩte ha na gĩgũkinyĩtie ha, na nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ mwana waku mũramenanĩte
na nĩ mũcoketio ndũgũ nake nĩ kiugo gĩkĩ. Nĩ kũrĩ mũndũ wa itũũra rĩaku mũramenanĩte na nĩ mũcoketie ndũgũ nĩ tondũ wa kũigua mũgambo wa Ngai. Nĩ kũrĩ mũndũ mũtũrĩte mũhĩtanĩtie mĩaka mĩingĩ na nĩ muohanĩire, roho wa Ngai nĩ amũteithĩtie kũgerera kiugo gĩkĩ ũkagĩa na wohanĩri thĩinĩ waku. Nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ, nĩ ũrũgamĩtie mũciĩ waku wega na ũrarĩ wa gũthira, Ngai akaũgitĩra kũgerera kiugo-inĩ gĩkĩ. Kana mũciĩ no gũthiĩ ũrathiĩ ũgĩthiraga, kana kiugo no gũthiĩ kĩrathiĩ gĩkĩingĩraga thĩinĩ waku, no maũndũ no gũthiĩ marathiĩ na mbere makĩhĩtanaga. Kũroaga gũtuĩka ũguo thĩinĩ witũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ ihinda rĩa gũcokeria Ngai witũ ngatho, nĩ ihinda rĩa kũririkana mawega marĩa Ngai ekĩte thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV, Theophilus Church. Ngai witũ nĩ harĩ ũndũ wa gwĩkĩire, nĩ kũrĩ ũndũ andũ mararuta ũira igũrũ rĩaku, nĩ ũndũ wa kũmenya atĩ nĩ ũhonoketio biũ biũ nĩ thakame ya ũrĩa ũrĩ hinya na thakame ya ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno. Nĩ kũrĩ na ũira ũngĩrutĩrwo. Yes, Ngai tũtigage kwaragia na kanua, rekei nginya ona ciĩko citũ cianĩrĩre mũno, ona cio ciuge Jesũ nĩ mwathani, ona cio ciuge Jesũ nĩ ahonokanagia. Nĩ ndona mũirĩtu ũmwe wa mũtumia ũcio nĩ andũmĩra message njĩra, nĩguo ma niĩ ndetĩkirie wĩ dadi wa biũ tondũ nĩ watũnyitithanĩrie mũciĩ. Na ngĩjĩra ndũkananduĩre, ndũkanandakarĩre gũgwĩta dadi, na Ngai akũrathime. Mwathani arogocwo. Kĩmwĩra gũtirĩ na thĩna, dadi ndĩ dadi wa andũ aingĩ. No rĩrĩ, we tondũ wĩ mami na niĩ ndĩkĩrĩ dadi, nĩ ũcokanĩrĩirie. Nĩ ũĩ nĩ andũ aingĩ nĩ makaga muoyo wa tene na tene nĩ tondũ wa mĩciĩ yao. Nĩ andũ aingĩ mambaga kũhunjia na gũkũ nja tondũ gũkũ mĩciĩ nĩ kwaritũhire, gũtirĩ wohanĩri, gũtirĩ kĩ. Ngai nĩ atũteithie. Na nĩkĩo Jesũ oigire atĩrĩ twambĩrĩrie Jerusalem, tondũ nĩ oĩ Jerusalem nĩ kũritũ, Jerusalem nĩ nditũ, tondũ mũreranĩirwo nayo, mũciaranĩirwo nayo hau. Nĩ ũgwĩtĩkĩra gũtarĩka ũndũ-inĩ ũyũ? Mwathani arogocwo. Nĩ ũgwĩtĩkĩra gũtarĩka maũndũ-inĩ macio ndĩraria? Nĩ ũgwĩtĩkĩra gũcenjia? Ĩtanjĩra atĩrĩrĩ, mũranagia kĩ na your brother? Mũranagia kĩ na your cousin? Mũranagia kĩ, Bwana asifiwe sana, na your mom kana na your dad? Mũranagia kĩ? Mũranagia kĩ na arĩa mũciaranĩirwo nao? Mũranagia kĩ na kũrĩa ũgũranĩte kana kũrĩa ũgũrĩtwo? Mũranagia kĩ? Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũmenya atĩrĩrĩ, kũrĩa ndĩrathũkĩtie rĩ, rĩu nĩ thondekete. Ũguo kiugo nĩ kĩraruta wĩra. Na ona twetĩkĩra gũtarĩka, ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ tũkũhota kuohanĩra. Nĩ njũĩ aingĩ aitũ manaita maithori meruo mũno, managererio ruo-inĩ rũnene mũno nĩ atumia, na aingĩ aitũ managererio ruo-inĩ rũnene mũno nĩ athuri ao. Aingĩ aitũ matigirwo matawa-inĩ nĩ athuri na ironda nene. Nĩ warekirie ũndũ ũcio nĩgetha ũhote gũthiĩ rũgendo. Nĩ ũĩ nĩ kũrĩ na maũndũ ũrabatara kũrekia biũ. Atĩ ona waririkana ũgatheka na ũgacimairũkĩra Ngai nĩ thengio. Ndiamenyete ndarĩ ũrutani-inĩ waku, ndiamenyete ndarĩ kiugo-inĩ gĩaku, ndiamenyete Ngai nĩwe wandutaga na nĩwe wathomithagia. Nĩ ũĩ Ngai witũ to nginya gũthomithie na njĩra ya gũgũthaitha. Ngai witũ athomithanagia na njĩra ĩngĩ ĩruo mũno, na njĩra ĩngĩ maithori maingĩ mũno matathiraga. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo rĩ, nĩ wega ũtarĩke, wambe ũcokie meciria na thutha. Thĩinĩ wa Jerusalemu rĩ, nũ ũcio mũtarĩanagĩra nake na mũtanyuanagĩra nake? Thĩinĩ wa Jerusalemu rĩ, nũ ũcio mũtoranagia wĩ mwega? Thĩinĩ wa Jerusalemu rĩ, nũ ũcio mwĩtĩanagĩra nake atĩ nĩ gũcindana mũcindanaga? Ũrĩa wĩ indo nyingĩ, ũrĩa wĩ na hinya, nũ ũcio mũcindanaga nake maũndũ thĩinĩ wa Jerusalemu? Tondũ Jerusalemu rĩ, gũtiagaga macindano ma ũrĩa mũkũrũ na ũrĩa mũnyinyi. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa mũthomu na ũrĩa ũtarĩ mũthomu. Jerusalemu itiagaga maũndũ macio. Rekei twarie ma. No tetĩkĩra gũtarĩka mũthenya wa ũmũthĩ ũmenye atĩrĩrĩ, Jerusalemu rĩ, nĩ ĩbatiĩ kũ-produce kĩndũ kĩega, kiugo kĩega, kiugo kĩna thayũ, kiugo gĩa gũcokanĩrĩria gĩtarĩ gĩa kũhurunja. Mwathani arogocwo. Jerusalemu rĩ, nĩ ĩrabatarania ciugo ciĩ muoyo. Jerusalemu rĩ, nĩ ĩrabatarania mũno, kĩrĩa mũno kĩrabatarania Jerusalemu nĩ ciugo cia wohanĩri,
na ciugo cia kwinyihanĩria mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Mwathani arogocwo mũno. Nĩwoheire mami wanyu, nĩwoheire baba wanyu. Nĩkĩ gĩkĩ ũkuĩte ngoro-inĩ yaku harĩ baba wanyu? Ta tigai kũhoya irĩra itiganĩte, ta hoyai kĩrĩra kĩa Ngai tondũ nĩkĩo kĩega, na nĩkĩo gĩtangĩgũikia irima, na nĩkĩo gĩtangĩkũhĩngĩca. Mwathani arogocwo. Nĩmuohanĩire no cio mũciaranĩirwo nake. Jerusalemu nĩ kũrĩ na wĩra ũrabatara kũrutwo. Na wakorwo nĩ ũgwĩtĩkĩra gũtarĩka rĩ, Bwana asifiwe sana. Ngai ndekũirio ngoro nĩwe. Wetĩkĩra gũtarĩka, Ngai ndekũirio ngoro nĩwe. Ũguo wetĩkĩra gũtarwo na wĩtĩkĩra kũigua mũgambo wa ũrĩa ũrĩ hinya, Ngai witũ ndarĩ hĩndĩ ekũirio ngoro nĩwe. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, Jerusalemu yaku ũmĩkuaga atĩa? Ta njĩra atĩrĩrĩ, ndungata cia Ngai, na twarie ma. Kwanyu mũciĩ kũguo ciarĩtwo rĩ, na kũrĩa ũhikĩte rĩ, ũkuagwo atĩa? Ũkuagwo atĩa? Ta njĩra magũtuĩte karĩtwa karĩkũ, tondũ he karĩtwa magũtuĩte. Ona makuona ũkĩhĩtũka ũguo rĩ, maroiga mamakere rĩa mekunja. Bwana asifiwe sana. Magũtuĩte atĩa? Yũyũ mũthogothania wa bamĩrĩ nĩ akinya. Yũyũ mũhũrithania wa bamĩrĩ nĩ akinya. Yũyũ mwanake ũrĩa ũhikĩtie my aunt na ndarĩ hadafu. Mwanake ũrĩa ũhikĩtie my sister na ndarĩ mĩtugo. Ũyũ ndarĩ mĩtugo. Rĩu na ndigagwo atĩrĩ my sister marutanĩte kuna gĩtangari gĩkĩ. Mĩario ĩyo nĩ ĩkoragwo kanua-inĩ gaku. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũĩ twĩ Jerusalem. Jerusalemu rĩ, tetĩkĩra gũtarwo. Maũndũ marĩa wanaria wĩ thĩinĩ wa kĩhumo gĩaku kĩa Jerusalemu rĩ, tetĩkĩra kũmakanja, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Bwana asifiwe sana. We rĩ, nĩ wanoiga mũturi wa your auntie kana wa your uncle nĩ mũritu, nĩ mũkĩgu. Ndũtarorange ciugo icio tondũ ti mũritu, tondũ your auntie nĩwe ũkĩrĩ mũkĩgu mbere. Kũhikio nĩ mũndũ mũkĩgu. Mwathani arogocwo. Ciugo icio rĩ, nĩcio tũraria ũhoro wacio twĩ thĩinĩ wa Jerusalemu. Jerusalemu ĩkũrutagĩra ũira atĩa? Na ndĩrakwĩrire atĩrĩrĩ, ũreke tũigue ũhoro ũyũ wĩ haha ũguo wa Jerusalemu nĩ wathira. Tũwario thire tondũ nĩ ũgũtũruta na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ. Na ngwĩraga kiugo kĩa Ngai nĩ kĩũgĩ mbarĩ ciothe, nĩ kĩũgĩ mĩena yothe, gũtirĩ handũ gĩtageraga. Bwana asifiwe sana. Jerusalemu ĩragũtara atĩa? We nawe wĩ thĩinĩ wa Jerusalemu rĩ, ũramĩkua atĩa, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ? Waragia atĩa ũhoro wa andũ arĩa mũciaranĩirwo nao? Waragia atĩa ũhoro wa mamu wanyu? Ũgũtũũra ũingĩragĩrĩra rũmena rwa mamu wanyu na baba wanyu na tata wanyu na cũcũ wanyu, na ũraciarirwo ũrakora kwanyu kũrĩ mbara? Nĩũĩ nĩ kũrĩ andũ makũrĩte na mbara kwao mũciĩ, na nĩkĩo wona mũndũ ũcio na gũgũikĩria gĩkombe ti thĩna, tondũ kwao akorete macembe magĩikanĩrio. Ona no kũgũthithia nĩ kũrĩ andũ a gĩthemba kĩu akũng'athanĩria nginya ũngĩkona andũ marang'athanĩria na ngari nginya bara na gũticana ũguo, ũkamenya cio marereirwo mbara-inĩ na matimakagio nĩ gũita thakame. Mwathani arogocwo. No mũndũ tareretwo mbara-inĩ rĩ, nĩ ahotaga kũnyiha ona barabara. Ona ngari ĩgĩũka kũmũmemia rĩ, amĩmemia rĩmwe, we ĩno nĩ niĩ ndĩtwara, akanyiha, nĩ niĩ ndĩtwaragĩra ngari. Ndĩrona andũ maramemania nginya bara, ũkamenya ici mũndũ ici kwao nĩ magongona maragucania ma mbara. Kana ndũnaona nĩ macigaga kando, ũkoria nĩkĩ? Ameniingia vibaya. Nikaona sasa nisimame nimgoje hapa, na mimi nikamtoa Ngai ngumi, siro karigĩrĩria igoti-inĩ. Haya, nĩ marakara ma Jerusalemu. Nĩũĩ magũcaragia nginya wĩtoro, magũcaragia nginya wĩtoro. Ũkarota ũrakarĩte, ũkaigua gũthiĩte gĩtanda tondũ wĩ wa mbara. Jerusalemu nĩ ĩrabatara maũndũ mega, ariũ na arĩ ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũgwĩtĩkĩra gũtarĩka we Jerusalemu, nĩgetha ũigue mũgambo wa Ngai na ũmenye atĩrĩrĩ, ũũru ũcio ũkoragwo naguo rĩ, mbara ĩyo ũkoragwo nayo rĩ, Bwana asifiwe, nĩ ya gũkũũraga, nĩ ya gũthatia ũtonga waku, nĩ ya gũthatia kĩoneki gĩaku. Mwathani arogocwo. Ũrũme ũcio ũkoragwo naguo rĩ, nĩ wa wana, nĩ wa ũrimũ. Bwana asifiwe sana.
tondu ni wa kunuha ti urume wa kurutira Ngai wira ni urume wa gutunyana migunda ni urume wa kurumana hau nja. Bwana asifiwe sana. Ugakoraga andũ arĩa makaga mĩrango eng'ethanĩire, ukona mutumia wa your brother akĩhĩtũka ũguo, ukona nake mutumia waku nĩarũgama mũrango-inĩ nĩanjĩrĩria kũina nyĩmbo cia ndema na arorete kũu igũrũ agĩtua nĩ kũhura arahura, nĩakinya mũrogi nĩathiĩ tũgĩetha, na gũtirĩ rwĩmbo ta rũu nĩ rwake atunga akuona. Jerusalemu ina maũndũ maingĩ ĩtitikanĩtie na nikiererwo ĩtĩkĩre gũtarĩka. Bwana asifiwe sana. Nĩndirikanaga ona ithuĩ kũrĩ mũciĩ twaceraga tũkĩhoya gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, matuona makarũgama mũrango-inĩ ũguo kwanja rĩrĩa mararuga cabaci. Mũirĩtu ũrĩa twakĩrĩa rika rĩmwe ũrĩa no nĩ andũ a bamĩrĩ, ndigũkĩgweta nĩ bamĩrĩ ya mwena ũrĩkũ, makoiga ne hithai cabaci ahoi nĩ mokire nĩ mokĩte ndiũĩka ĩnu we andũ a Ngai nĩmageragĩra kũndũ kũritũ. Ĩyo nĩ Jerusalemu kũrĩa ũrereirwo, no rĩrĩa kwarugwo gĩtheri kĩaganda nĩguo mwĩtagwo we nĩmũkũrĩa irio, ũkai tũmũhe irio. No hĩndĩ ya cabaci wĩira wa mana ngũkũ marũgamaga mĩrango-inĩ ũguo, nĩ ahoi nĩ mokire, nĩ andeciragia nĩ rwĩmbo rwĩtagwo ũguo, mokĩte othe kwao. Tũkaigua nĩ tũkũiguĩte gũkĩnunga cabaci ĩĩ no nĩ kwahingwo mũrango. Na ici story njokete nĩ wanjĩrithia atĩrĩrĩ, nĩ tũkinyaga harĩa mũrango-inĩ gũkambĩrĩria kũinwo nyĩmbo, tondũ akĩrĩ mũũgĩ nĩyo tũrerete ũrĩa nyumĩte thutha nĩarutĩte wĩra mũritũ mũno witũ. Nĩ hĩndĩ nyonagia na nyĩmbo icio igĩstiki, ona ithuĩ twĩ gwitũ tũgacinaga, tondũ ithuĩ tũkĩreretwo tũrĩ ciana cia ndigwa, ndĩe nĩ ndutu mũno. Rĩu ona ithuĩ nĩtwarũgamaga rũgiri-inĩ tũkamainithia, no tũtiramenya nĩ ithuĩ tũrainĩrwo ari na ithe witũ. Ahoi nĩ moki, tũgeciria nĩ rwĩmbo rwa Sunday school. Nyĩmbo icio cia ndamano nĩ ũkoretwo nacio, no nĩ ũbatiĩ kũmenyerera mũno we Jerusalemu. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũbatiĩ kũmenyerera mũno. Haya maũndũ mangĩ nĩ atĩa gũtonagwo thĩno ya Ngai. Ĩyo nĩyo Jerusalemu ĩrĩa ĩtũrerete, na nĩyo tũrerwo atĩrĩrĩ twĩtĩkĩre gũtarwo, tondũ na Jerusalemu nĩ ĩrabatara kiugo kĩa Ngai. No mũthĩ ũyũ rĩ aingĩ ao rĩ kwanja tacio maigaga atĩ ageni nĩmo, ahoi nĩ mokire, ciana ciake nĩ ithomithagia na njĩra Ngai nĩ thengio Mwathani, ngoiga mũthomithania nĩ okire mũthomithania ngũmathomithia biũ. Jerusalemu yaku wĩna ũira wayo, ndigatũme ũrakare ũremwo nĩ gũtungata Ngai, ndigatũme ũrakare Mwathani arogocwo, ũremwo nĩ kuga Jesũ nĩ Mwathani. Ĩtĩkĩra gũtarĩka we Jerusalemu, nĩgetha Ngai ndakahe kũirio ngoro nĩwe. Ngai witũ nĩ Ngai mwĩhokeku, Mwathani arogocwo mũno. Jerusalemu yaku yoĩ ndũbatiĩ gũkorwo ũkinyĩte level ĩyo ũkinyĩte, ĩna ũira ateng'ania arathikũ UK kaya magũrũ ma gũkinya UK. Mũirĩtu ũcio nĩ ũmaraya ũcio rĩ arathire UK gwa thũngũ, githĩ ti gwa thũngũ? Ũcio nĩ ũmaraya, tondũ roho wa ũiru nĩ waingĩra. Jerusalemu ti kaingĩ ĩkoragwo ĩkĩaria wega waku, no we nĩwe ũthurĩtwo nĩ Ngai nĩgetha warĩrie Jerusalemu na ĩtĩkĩre gũgũthikĩrĩria na gũtarĩka, tondũ nĩ ũgarũrĩtwo nĩ kiugo. Tata ũguo mũroiga ndĩrathire kũrĩa UK nĩ ũmaraya rĩ, Mwathani arogocwo, ndĩratongorithio nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We cũcũ
wi mwega githe ti we nduitwo githe mutiranyararite baba witå må no ti o marayora ndwarire kårä a USA nä ngai å rä a twä tä kä tie ngai å rä a mami witå arahoyaga rä rä a må ranyararaga mami witå rä nä we ngai å rä a å randwarire kårä a USA na rä u kå u tå tungataga ngai wä muoyo karå andå mahonokaga athångå arabu må rahonoka matua matiraigua macokagä ra kä å ndå kä rä a ngai tå tå iguä rä retha ariå na arä ithe witå Jerusalemu ina rugano rũru rwaku na ina rugano rũritũ rwaku no we wina kanua kagarũrĩtwo gagatigithũkanio na Jerusalemu ĩno gagekĩrwo rwĩmbo rũngĩ rwerũ ruotoria rwa gũtoria Jerusalemu na ciugo nĩgetha ĩtĩkĩre gũthikĩrĩria na gũtarwo ona ũkĩmera wĩ mũhonoku nĩ kũrĩ moimaga hau magũthĩte karũhe nĩ gũkĩhonokagwo nĩ kũhonokagwo nĩ tũkuona reke tũkĩone haiya na handũ ha Jerusalemu ĩkenerere kũhonoka gwaku kaingĩ na kaingĩ ĩkoragwo ĩgĩthekerera na kũgwa gwaku ĩkoragwo ĩgĩkenerera kũgwa gwaku. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ tũranyitanĩra ariũ na ithe witũ na tondũ Jerusalemu nĩ ĩgwĩtĩkĩra gũtarwo rĩ nĩgetha Ngai ndakae kũirio ngoro nĩyo rĩ reke na ithuĩ twĩtĩkĩre gũtarwo na twĩtĩkĩre gũtarana na twĩtĩkĩre kwaria mũgambo ũyũ nĩgetha ũkinyĩrĩre andũ aingĩ. Mwathani arogocwo na nĩgetha rĩrĩ mũgambo ũyũ ũcoke Jerusalemu tondũ kũu nĩkuo gũtangĩirio ngoro nĩwe no gũkũgũithie no gũkũgĩre wĩ handũ igũrũ mũno gũke gũkũbacanie. Ithe nduona ta handũ tũrathire na Reverend Rachel na mutumia ũcio ndendaga kũnyona ũira wa ma ndendaga kũnyona no agĩtũkora handũ tũrũgamĩte na Reverend Rachel nĩ ũira ona ti mũnini ciumia igĩrĩ na ingĩra mĩtambo-inĩ mũmũrie mutumia ũcio agĩkĩra Reverend Rachel ũyũ ndĩmũkuĩte ũguo na moko maya makwa merĩ ndĩmũigĩrĩire kĩande ũtuĩkaga wa andũ othe woimĩra. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa Ngai ahingũra njĩra rĩ makũreraga othe nginya na arĩa magũthinĩkania gaka nĩ wakĩmenya nĩ gaitũ gwĩciarĩra gaka ndagĩkwĩra atĩrĩrĩ mũtumia ũyũ ta ndorera mwana ũyũ ũyũ mwana ndorera ngĩmũrora na tondũ ndarĩ mũkenu rĩ ngira Ngai ndũkareke gĩkeno gĩkĩ gĩthire ũyũ nĩ niĩ ndarera. Reke ngwĩre mũtumia ũyũ wa Bishop haha ndũrĩ ngĩgathĩrĩrio hĩndĩ ĩyo nĩ cukari ũrenjerwo na niĩ ndiheaga atumia acio tondũ nĩo aindũ ũmenyerere mũno akĩenjera cukari ũyũ nĩ niĩ ndarera ngamenya ũcio nĩ mũtu wa ngano ũrenjerwo ũyũ ndakwĩrwo ũũ ta nderera ndĩmũkuĩte ngamũigĩra ciande haha akaruga atĩrĩrĩ haiya kayarĩ mũka wa nding'ũri tondũ aroiga njigagĩra ciande haha gĩthiĩ nginya kahũa na kwao rĩ gwitũ gwĩ gĩthũngũri rĩ kwao kwarĩ na kũrĩa kamba ũkarigwo aya nĩ atĩ ũyũ aroiga menjagĩra tũcukari mehotorete gacuka gakũrũ ĩyo nĩ Jerusalemu na no nginya ũmĩmenyerere. Bwana asifiwe sana. Reverend Rachel akĩheo ndakwĩra atĩrĩrĩ ndamũnyitaga guoko ũguo tũgĩthiĩ Sunday school nĩwona ũkarigwo yatumia mũtirerete woimagara ũguo ũreretwo nĩ aingĩ nginya na arĩa makũrumaga ona arĩa makũmenaga ona arĩa mamũnyararaga nĩ makũrerete kana tigua andũ a Ngai ariũ na arĩa ithe witũ na nĩ tũrabatara gũtarĩka na ithuĩ tũcoke kuo tũthiĩ tũmere nĩ tuohorirwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ nĩ mũtũrerete Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Atĩrĩrĩ Jerusalemu ĩtĩkĩra gũtarwo nĩguo ndikairio ngoro nĩwe nĩgetha ndigagũtige ũkirĩte ihoru na bũrũri ũtigwo oro ũguo ũtatũrĩtwo nĩ andũ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Kwanja ũkorwo ũtwaranĩte wĩ mũirĩtu ũthiĩ wĩre tata wanyu ũyũ nĩ ndĩronire mũgeni
niwe uroka kuhikia wa mwana kereke ngwire niwe watira mutumia mwega uyu wa mwari wa maitu uyu mwiritu wa mwari wa maitu ndoi niwe twitwo maitu na ngoro-ini akuga no kai hatiri wira akambiriria kuoha no haha kanua ni arohora ndakwira uyu mwana ke ngukuhe uhoro wake wothe mwiritu ngukuhe uhoro wake ma ngwaria ma heni akarikia heni na kuu thiini ngwaria ma heni ni mwiritu wa bata ni ithuĩ twarera na kaĩ ndarĩ erumĩra mũndũ itũra rĩrĩ rĩothe ũyũ ndarĩ erumĩra mũndũ ũhiki ũgũthatĩra hau na nĩ ũgathĩrĩirio ũkarigwo atĩrĩrĩ na ndathiĩ kuonia tata mwanake nĩ akenire nĩ mĩario ya kũhitha ũru na ndaigua akiuga atĩ nĩ atũrathima akiuga nĩ ndamũrathima nĩ ndamũruma na kũu thĩinĩ ararĩkia ciugo ingĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ta ũrĩa wonaga andũ magĩthiĩ kwĩhĩtithio harĩa igoti-inĩ na Biblia. Na hapa ya kwamba maũndũ marĩa mothe ngwaria haha nĩ mama heni, nĩ mama theri. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩguo Jerusalemu ĩtariĩ. Jerusalemu ĩkwambararagia na niendaga wĩke maũndũ maingĩ ta marĩa iguaga wekire na kũu Kaperinaumu na kũrĩa kũngĩ. Kwanja ũcoka ũkororereirwo ndini-inĩ, ũkorwo nĩ ũretirwo nĩ ndini hau ya kĩroho ũrathiĩ ũraheana 5,000. Nĩwe ndĩraiguire we biũ nĩ watera-inĩ, ndĩrakĩonire nĩ watera-inĩ atĩ ũrainire kanitha wa nyũkwa na thoguo ũrathiĩ kũ, atĩ ũrarũririe atĩ 5,000 kũrĩa ũraheana ũkarĩrĩrwo ũgatiga kanitha wa nyũkwa na thoguo ũgathiĩ kũ, ũkarigwo atĩ kwĩ kanitha wa mami na baba nĩo Ngai. Mwathani arogocwo. Hĩndĩ ĩyo kamenya itũra rĩrakwarĩrĩra ũguo. Nĩ kũrĩ andũ thĩinĩ wa itũra ona ũngĩtua gwĩka ũhiki kana kũbanga mũcemanio wothe ona wa rũracio, ndũrabatara kũruta kandi nyingĩ, ũrabatara kũruta kandi 100 ũcoke ũgerere guo cio wa itũra rĩu ũthiĩ umĩre na rĩu rĩ ndĩna ũhiki, ũkamenya hwainĩ gĩkinya andũ 600 nĩ wakorwo gwĩkĩte budget ya kandi 900 rĩ ũkũruta 300 600 gũkinya rũcio hwainĩ egũkorwo aingĩrĩte mĩciĩ yothe na andũ makorwo mamenyete. Nĩ kũrĩ andũ agĩthemba kĩu. Jerusalemu ĩna wathe wayo, ariũ na ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Jerusalemu ĩna wathe wayo. Na nĩũĩ Jerusalemu ĩkoragwo ĩgayanĩte wĩra. Nĩ kũrĩ ũcio mũhuhi wa coro wa gũkinyia ndeto ciaku njega, nĩ kũrĩ ũngĩ wa gũkinyia ndeto ciaku njũru. No we wetĩkĩra gũtarĩka ndũgũikara ũrĩa Jerusalemu ĩtariĩ. Nĩ itũra itheru, no arĩa maraikara thĩinĩ warĩo mena gĩko. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, Ngai witũ nĩ atũririkane ariũ na arĩ ithe witũ, na tũtue matua mega na marũmu ma gwĩtĩkĩra gũtarĩka nĩgetha tũmenye wathe witũ harĩ ũrĩ, wonje witũ harĩ ũrĩ. Mwathani arogocwo. No menye nĩ maũndũ marĩkũ waririe maku magĩthata. Jerusalemu nĩ ĩthatagia, tiga gũthaka nayo. Kotona Jesu akĩrora Jerusalemu ũguo akamerĩrĩra maithori, aririkana ũrĩa ĩthatĩtie anabii, aririkana ũrĩa yũragĩte anabii. We nĩwe ũngĩtoria Jerusalemu. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha, na nĩ tũmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Jerusalemu ĩtĩkĩra gũtarĩka nĩguo Ngai ũrĩa twendete ndakae kũirio ngoro nĩ ithuĩ. Niĩ nĩ njũĩ haha wĩ mũhonoki mwega na wĩ mũndũ mwega wa Ngai na nĩ ũĩ maandĩko. Jerusalemu ĩna ũira waku ũhana atĩa? Jerusalemu ĩkũrutagĩra ũira ũtariĩ atĩa? Bwana asifiwe sana. Jerusalemu ĩheanagwo ũhoro waku ũhana atĩa?
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ gũkoragia ndeto nginya ona kũrĩ ũhikĩte, ĩgũkoragia ndeto nginya ona kũrĩ ũrĩ wĩra-inĩ. Jerusalemu ĩgũkinyagĩra nĩ ũbatiĩ nĩ kũrũgama wega ũtorie Jerusalemu, tondũ nĩwe wĩtĩtwo na nĩwe ũthurĩtwo wambe ũmĩarĩrie ũmĩre Jesũ nĩ mwathani. Mwathani arogocwo mũno. Ĩtanjĩra atĩrĩrĩ, in-laws aku magũkuaga atĩa? Magũkuaga atĩa? Nĩũĩ ĩyo nĩ Jerusalemu ĩngĩ nditũ mũno, ĩbatiĩ kwario na njĩra nditũ mũno. Magũkuaga atĩa? Ĩwe-rĩ, ta njĩra atĩrĩrĩ, andũ a Ngai, we ũmakuaga atĩa? Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ magũkuaga ũrimũ, kũrĩ magũkuaga wana na matiũragio. No kĩrĩkĩrĩro kĩa maũndũ-rĩ, ũngĩrũgama wega-rĩ, no ũrĩtoranĩrio nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Your brothers kana your sisters magũkuaga atĩa? Magũkuaga atĩa? Iyo nĩ Jerusalemu ĩngĩ nditũ, neyo ĩikaragĩrwo thĩ, direct life ũgĩcirĩrwo. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotũteithia mũno. Ngai witũ arogũteithia na arokũrũĩrĩra mũno. Ũreciria nĩ andũ aigana haha marĩrĩte nĩ tondũ wa main-law mao? Ũreciria nĩ andũ aigana haha marĩrĩte kana magerithĩtio ruo-inĩ nĩ tondũ wa mother-in-laws, nĩ tondũ wa father-in-laws, brother-in-law? Ũreciria nĩ andũ aigana? Ũreciria nĩ ruo rũhana atĩa andũ aya Ngai magerithĩirio? Neyo nĩ Jerusalemu. Nĩ Jerusalemu. Nikiererwo ĩtĩkĩre gũtarĩka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia na arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũhotanĩra ariũ na arĩ a ithe witũ, tondũ Jerusalemu itũ nĩ ng'andu na ĩna mathĩna mayo. Ona ũkĩigua mũndũ agĩgũtarĩria ũkaigua ũcio-rĩ, ũcio marĩa nyina ũmwe na mũthuri ũrĩa warĩ wakwa ena ruo ngoro, tondũ ũrĩa manyaririrwo nĩ mother-in-law. Mother-in-law mabangaga njama na mũriũ na magathiĩ ũthoni wĩ hau haiya na mũija ĩmwe na ndũramenya, no kerwo nyina wa ng'ania ta ndemera irigũ rĩrĩa ndĩ handũ ngathiĩ rũciũ, na hĩndĩ ĩyo nĩ mũirugu wathi kũgũrwo. Rĩu ta njĩra atĩ Jerusalemu ta ĩyo-rĩ, wũi Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Githĩ nduona nĩ nditũ? Niĩ nĩ njũĩ mwanake warigithathire twana twĩrĩ twa mahatha wa marika maitũ. Twana twakinyia mĩaka 2. Mũtumia ũcio tondendete, mathai-inĩ tondendete mwanake mũirĩtu ũcio. Nĩ athire kũgũranĩra mũriũ. Nake mũriũ nĩ andũ arĩa gwĩtĩkĩra. O ũrĩa erwo, ũguo mamiiga nĩguo. Ningĩ kũgũtha ngundi ya nda, John Kahĩgĩ. Atĩ ũrĩa mamwanyoiga noguo. Watua gũtuĩka mũndũrũme tuĩka mũndũrũme ki. Watua gũtuĩka njamba tuĩka njamba ki. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ Simamu alisema, ta imagine kila mũtumia wako atĩ nĩ mamwanyu ũrakũrire ũkahikanie.
Yarume acio nĩ matũragai. Ningĩ manyita nginya kanitha-inĩ. Ingĩamba kũmekĩra ihoko. Wona Jesu akĩrũa kanitha ti kwenda. Bwana asifiwe sana. Nĩ ruo rwa hekalu ĩno kũhakwo gĩko. Ngai witũ nĩ atũteithie. Nĩ ndirikanaga hĩndĩ mwanake ũmwe wĩ bũrũri wa Rũraya mathainĩ rwamũkĩrĩire mũno. Mũtumia wake okĩrĩirwo nĩ mamu wao. No nĩ ndakenire tondũ mwanake ũcio tũkũrĩte nake ona mũthĩ arĩ o UK nĩ andũ arĩa matuaga matua. Na matua make mangenirie ndakenagĩra ona thĩinĩ ona twĩ cira-inĩ tondũ nĩ ndetagwo cira. Na reke ngwĩre nĩ ndahetwo cai na marigũ merĩ nĩ mami wao nĩgetha ngorwo ndĩ mwena wao. Niĩ ndarĩire ngĩikara ndĩ mũhũnu no ndiacapotire nyina. Na nĩ ndahetwo 100 tondũ nĩ kwamenyekaga ingĩhĩtia njaririe mwanake ũcio atigane na mũirĩtu ũcio no atigane nake. No nĩ ndamerĩire na nĩ ndigirwo mami ahe 100 nĩkĩ. Niĩ nĩ ndigirwo na ndoka he marigũ merĩ na cai na marigũ nĩ marĩ ũrogi wamo. Ndika nĩ ũrĩ wamenya ũguo. Rĩrĩa tũrĩtua kwaria ũrogi wa Mũgĩkũyũ rĩ nĩkĩo gĩtũmaga wone nginya ona matiagaga rũracio-inĩ nĩ ndegũtarĩria. Ngĩheo nginya 100. Ngai tũteithia. Nĩ ndaimĩrire na 100 na ngĩrĩa irigũ na cai. No ngĩtigĩrĩra mũciĩ wa Njambe ona ũmũthĩ tũthekaga mũno. Akanjĩra we nĩ warĩire 100 rĩa mami. No mami wao nĩ akĩrĩgĩte kũhurũka. Ngĩmwĩra nĩ ndarĩire na rĩu niĩ ndigũkĩũrio. Tondũ irio ithe nduonire irio ikĩgarũranĩria mũndũ gwĩtwo Esaũ ũtũũro. Irio ciĩ hinya wacio ariũ na arĩ ithe witũ. Na atumia acio nĩ moĩ ũhoro wa irio. Irio icio cia mũkimo cia kĩ ũkimanagĩrio nacio hamwe na mũndũri ũcio. Mathiaga makiugaga na ngoro nawe ngomere kũrĩa irio ici ĩgũkorwo ĩrungu rwa magũrũ makwa ũrĩa ngwĩka ngũmũgarũra ũguo ndĩmũthio nĩguo mũndũri ũcio ũkoragwo ũkiuga okorwo ndũrĩ wamenya. Mwathani arogocwo. Ũcio mũiko wonaga mũnene. Githĩkĩ angĩkorwo nĩ tũkwarĩria karamu gaka na gakaigua rĩ. Haya akĩrĩ nginya ũhingũke maitho. Ũcio mũndũri wakimaga irio ũguo. Ici arĩa mekũrĩa ici ngũmathiora ũguo ndĩmathiore ũguo ndĩmaige ũrĩa mekwenda ndĩmatandaie wega ndĩmaige ũrĩa mekwenda ndĩmaige ũrĩa ngwenda ndĩmaige ũrĩa ngwenda njoke ndĩmagarũranie ũguo tondũ ici nĩ ndai mũno. Ũyũ mũtumia ndĩrareheirwo gũkũ egũthirĩra haha. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩo wonaga Ngai ambire kũnina irio cia mũkimo na inyuĩ mũnegenage. Andũ marogeirwo kĩrĩa irio-inĩ icio nĩ cigagwo gatagatĩ wa magũrũ. Haha ũguo. Kakũrĩ ũrogi ũkĩrĩte ũcio. Tuiga ũhoro wa irio nĩ irĩ hinya wacio. Ti othe magĩkimaga ũguo marĩ na ũru. No kũrĩ marĩ arogi. Bwana asifiwe sana. Ona ũmũthĩ ũyũ no ũguo. Na ti othe magĩkoragwo na ũru. Bwana asifiwe. Atĩrĩrĩ Jerusalemu ĩtĩkĩra gũtarwo nĩguo ndikairio ngoro nĩwe nĩgetha ndigagũtige ũkirĩte ihoru na bũrũri ũtigwo oro ũguo ũtatũrĩtwo nĩ andũ. Andũ maninanaga mĩciĩ ĩgatigwo maganjo na maninanaga nogo na ũragũri. Ũgakora mũtumia wa your brother ũrĩa mũkũrũ nĩ athire ogo-inĩ tondũ nĩ arenda gũtuĩke nowe kusema. Na atumia arĩa mahikaga kũndũ makaingĩra na ũrogi marocenjia maga kũgarũrũka maharagane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ
tondu ni oru, tondu mambaga kuoha your brother meciria na magakuonithagia mundu muikarite nake miaka 25 uyu wahikaira agoka gukuonia ng'ania wanyu ni muru no getikia ena mieri iri kuma hika no ni ambiriria gukuonia your sister uyu witagwo no getikia no kaiganira no koigana niguo ni nyonaga spora witu ni muru muno umwe menyagirire ni ugwati Jerusalem kwina thina waguo tondu andu mena ruingi muno thiini wa Jerusalem ona kuninanwo kunene kuraninanirwo Jerusalem na nikio urona kwina marakara mathuri kunina ciana na atumia matumia kunina athuri na ciana ni Jerusalem iroraga iranina. Bwana asifiwe sana. Jui kana ni uwi ni hari your brother utendete muruguo no ndangikwira. Jui kana ni uwi ni hari brother in-law yaku itendete your daughter no ndangikwira. Ingania tiaragia muno ndiaragia tondu Jerusalem ina ururu na maundu maria me moko-ini maku. Imi muwi mungiaga kuhoera ciana cianyu gutiri mundu ungi wina murigo wa kuhoera ciana cianyu. Ndugeciria ati muiru waku tondu muiru waku ati na murigo hau wa kuhoera mwana waku niwe wina murigo wa kuhoera mwana waku. Ni kuri maramuona makaigua ta mangithira. Ni kuri marona muiritu ucio waku akiumagara uguo na kabeti agithie thukuru college makaigua ta mangithira. Gutire mundu wina murigo wa kuhoera mwana ucio waku. We niwe wina murigo wa kuhoera mwana waku. Mwathani arogocwo. Na ni wamenya ni ukoraga uranengera prayer request itho yaku. We muirwanie ona goda ukwira turirikane Kimani wakwa tumuririkane muno tondu ni aretirwo university na ndirona utekurikia akoiga ndekurikia ni arikie nyone ni tukumuririkana atirari na andu arari na arabi university na D-minor na gutire D-minor thia ndi agwithio atirari na grade iri kuya guthie university magatondo ira itondu ni kuoha maroha. Mwathani arogocwo ni kuoha maroha atirajira ati tuhoera muriu ni aretirwo university akwa ni metito ni tukimhoera tukione ni agugithie tukione ni agugithoma tukione ona thoma ni agugiteithika nikio tukione makariai. Ndirakuhe uhoro wa Jerusalem na Jerusalem akorwo gutiguetarie munjire ariu na reitho itu munjire ehe gwitu ni kwahonokia theri ndagikwira bishop gwitu turi ahonoku ithuĩ tũtiĩciranageria ũru ithuĩ we baba aroigua atĩ nĩ twĩciranĩirie ũru hanini ũguo mami aroigua. Bwana asifiwe sana. Niĩ mwĩkunyĩrei mahiga na mwĩkirĩre. No Jerusalem ina ruo rutaraereweka. Ina ruo runene ariu na arĩ ithe witũ. Na nĩ kũritũ. Ati tata gwakorora uguo ona ni woimira karibu uyu mwana uyu wa mwale wa maitu imira atia mwana uyu wa mwale wa maitu imira atia riu wa ya na ciana ciakwa irio haha na ni uwi okorwo ndure wamenya ni kuri andu makoragwo metikitie thiini wa family mbeca ni ciao we ndubati gukorwo nacio. Ni kuri andu makoragwo metikitie thiini wa family no mangitwarithia ngari we ndubati gutwarithia ngari.
nĩ kũrĩ andũ makoragwo metĩkĩtie thĩinĩ wa bamĩrĩ nĩo mathondekagĩrwo ndege imatwarage Rũraya ikĩmacokagia, we waingĩra makanegena. Araingĩrire ndege we noga mũrahĩtia, ta rorai ticket number. Roho wothe wĩ gĩko, roho wothe wa ũru, roho wothe wa gũthũkia destiny cia andũ wĩ thĩinĩ wa Jerusalem. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, ariũ na arĩ a ithe witũ. Ona ũngĩta mami wanyu Rũraya, Jerusalem nĩ kwaria wayayayayaya. Ndenda kũria atĩrĩrĩ, mbirika gĩtaũ nĩ mũndũ ũngĩ aragire angĩta, rĩu nyina egũthiĩ kwaria gĩthũngũ kĩrĩkũ? Egũthiĩ kwaria gĩthũngũ kĩrĩkũ rĩu mwana ũyũ wa mwarĩ wa maitũ egũtwarwo nũ? Egũtarwo nũ? Rĩu araitangire biũ ngiri ciake 200 ete nyina na ndarĩ kiugo ona kĩmwe oĩ gĩa gĩthũngũ. Ũrenda we wĩtwo? Ĩyo nĩ Jerusalem. Ona angĩ makiũragia arathire Rũraya katigĩtie mĩeri igana akue, karĩ we wĩna muoyo wao. Amen. Bwana asifiwe sana. Jerusalem ĩna ũrũrũ wa kũũraga. Ngai witũ no tũteithirie mũno. Na ndĩrakwĩrire ndĩrageragia kweherera kiugo gĩkĩ ndĩrerwo ndũrĩkĩtie, kĩna ũritũ mũnene mũno. Matiguĩte ũhoro wa Jerusalem aya. Tarora ũrĩa wanatua gwĩta mamu wanyu Rũraya kabingo, baba wanyu Rũraya kabingo. Kwanja ũrohĩtia wambe wĩte baba wanyu mbere. Mamu wanyu egũkũ egũthũkio. Nĩũrarekire mũthuri athiĩ na mathiĩ Rũraya magathiĩ kũmbana, mahikagia thũngũ acio akũrũ. Nake mamu wanyu gũkũ akarigwa nĩ atĩa? Nake mamu wanyu baba wanyu akerwo nĩũrarekereirie mũtumia, na nĩũĩ kũrĩa andũ matirĩ thithi. Kũrĩa mũtumia ũcio waku egũthiĩ ahike nakũu, mũthuri agatigwo na gũkũ na stress. Na irarĩ nĩ marehokanĩte na mũtumia wake. No nĩ tondũ wa Jerusalem kwarahũka, igathũkia mũndũ meciria. Ũgakoraga nginya your aunties nĩ maragũkĩrĩra nĩ gwĩta mamu wanyu mũrĩmo, tondũ nĩo marĩ athomu, nĩo makũranaga no na yes. Bwana asifiwe sana. Na nĩo moĩ kwaria gĩthweri, nĩo moĩ kwaria gĩthũngũ wega. Bwana asifiwe sana. Na nĩo mangĩhota gwĩtĩkĩrĩka moko-inĩ ma mabũrũri macio. Haleluya. Ũkwenda ũmere atĩrĩrĩ, ona mami witũ oka kũrĩa rĩ, ona rĩmwe nĩ kwaria gĩthũngũ rĩ, nĩ ekũmarĩria gĩthweri gĩthũngũ gĩkũyũ, na nĩ mekũigua ũrĩa aroiga. By the way, na no ndute aciari acio gĩthweri. Wakinya kũrĩa no toĩ gĩthweri kana gĩthũngũ rĩ, ũgathiĩ ũkera mũthũngũ ũcio atĩrĩrĩ, ũrĩa ũkwaria mimi naigua, ũrĩa ũkwaria mimi naigua. Egũciria nĩ kĩbaranja. Bwana asifiwe sana. Atĩroiga atĩa mama? Ũrĩa ũkwaria mimi naigua. No ũhoro ũgakinya hau tondũ matiendaga. Haleluya. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũteithia. Aciari aitũ na matirabatara interpreter. Nĩ moĩ megũthiĩ kũrĩa moige ũrĩa ũkwaria mimi naigua, mimi naigua. Mũthũngũ akaigua tetio kĩgwa, agoka nakĩo ihenya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tondũ kũrĩa rĩ, arĩa uncles mena ũira, mamu wanyu ndathomire nĩgetha amathomithie, nĩgetha amarere. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ngũhingũra gathukuru ga kũrutaga aciari acio gĩthũngũ na gĩthweri. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kũrĩa rĩ, Jerusalem rĩ, ndĩrĩ ũndũ ĩrakũbangĩra mwega. No we nĩwe Jerusalem ya mũthenya wa ũmũthĩ.
wetekera gutarwo na wetekera gutarika orosi wako wi mwega atekana koiga Kenya is good, that is enough. Yes, hallelujah. Bwana asifiwe sana. Na ndiye mwigiaga na lugha ciene niki na mundu akiaria ruthiomi atoi ni ecukaga we mwene itajiragia atiriri ariu na riithe witu tuthinikaga niki ni kuhunjia na githungu kana na githweri kana na gikuyu. Mwithiramu ri ahunjagia na lugha iriku? No muragia ni kuhunjia na gikwao. Kaithwa Kristiano taro ithu turikagirirwo limit tuhunjia na githungu kana na githweri ugatindaga hau ukiuga the nyingi the Jesus said. Niona ndoka kuu ri ndonyiti ni ndetuma ngahunjia na gikuyu tondu nao moka goko Kenya mahunjagia na githungu kiao. Bwana asifiwe sana. Uguo ndubatie gutangika kana kugia na guoya wakwaga kumagaria ngumo ya Jesu Kristo ati tondu ndoiruga. Ona Musa ndoiruga ni kwirwerirwo ni Ngai thie akira Musa ni kwigwatie gwatagia tondu ndathomithirio kuria kwa Firauni akiuga nie umenye ni ndondoiraga kwanja sana ngeria kifaranja sana ngeria githungu rikagia ikundu kumwe andu Ngai ndimwira tukarikia to twithini wa Roho Mutheru. Musa akiriga guthiri kuria kwa Firauni kuga andu aya na niguo wa kiria kwa muthamaki kwaragio rugeyo nigetha andu manyite. Musa akira Ngai ni ndondo Ngai akimane ni mwene meario thie Musa ni ngugutuma. Nikionaga mahehanagirira noria na mundu gwitwo Haroni. Ngai arotuteithia. Bwana asifiwe sana. Jerusalemu ndiendagira mamu wanyu wega, ndikwendagira wega, ndiendagira ciana ciaku wega, no we itikira gutarika umuthi nigetha ugocithie Ngai uria wagwitire. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni mwihokeku. Jehova munene wa ita ekuga u matigari maria ma andu a Isiraeli ni makaharwo muno ta thabibu tondu ucio tahura guoko gwaku ukororie kiondo-ini o ta uria mucokereria wa thabibu ekaga. Mwathani arogocwo. Tareke ngurie kiuria githe to wende gutuika mucokaniriria wa thabibu no ciikire kiondo-ini wega ndukireke Ngai akuhuthire ta kindu giake kia wira. Ndukireke Ngai akuhuthire utuike we niwe mucokaniriria wa thabibu nyumba-ini ya thoguo. Ona ukirumagwo na ukiragwo maundu maria mangi tuika mucokaniriria wa thabibu. Nijo ya ciari anyu acio mwina oku murimo ni arume muno no tuika mucokaniriria wa thabibu. Nijo iwa anko etiwaga mendugo na sister yake ati niki atarenda okena ku no ni kwenda atarenda gukirwo tondu we ni agithomete ni wa form 6 ile ya tene kuria kwa Makerere kuria Makerere University. Mwathani arogocwo. Tuika mucokaniriria wa thabibu thiini wa nyumba-ini ya thoguo, thiini wa nyumba-ini ya mami wanyu. Bwana asifiwe sana. We niwe uthuritwo Jerusalem, we uraigua mugambo uyu muthenya wa umuthi na matu maku mothe nigetha tuike mucokaniriria wa thabibu. Na ndirakuhoire rutha ndirakwira witikire twarie kiugo iki nginya githire nginya haria mwene ekwenda tondu kino urutani mwarie no urutani muingi. We niwe mucokaniriria wa thabibu, we niwe uthuritwo ni Ngai ucokaniririe thabibu. Mugunda-ini ucio wa kihumo gia kucokaniriria thabibu iria cieku tondu mwene ndekwagaga thabibu kamwe kuhara kamwe kairia ucokaniririe. Mwathani arogocwo muno.
Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, na Ngai witũ arotũgitĩra mũno, na Ngai witũ arotũhotanĩra. Ĩtĩkĩra kũhũthĩka ta mũcokanĩrĩria wa thabibũ. Huha coro na ndũkanoge. Ndũkamakio nĩ maũndũ marĩa magwĩkanĩtie. Ndũkamakio nĩ maũndũ marĩa ũiguĩte. Nĩ ũkona Ngai nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria. Nĩ ũkona Ngai nĩ tondũ wa kwaga gũkuania, kwaga mĩrigo mĩritũ. Ndwĩyaũre nĩgetha ndũkahate mũrango-inĩ. Ndwĩyaũre mehia maya, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ndũkenio nĩ Ngai na ũgoce Ngai na ũtuĩke mũcokanĩrĩria wa thabibũ. Ũthurĩtwo na ũkamũrwo nĩ Ngai ũrĩa ũtacenjagia na akagarũrũka. Ũteithĩtio nĩ hinya wa Roho Mũtheru. Ũgũgĩcicokanĩrĩria ciothe. Na ihinda rĩa kũharwo rĩakinya-rĩ, hahota gũkorwo he mbegũ wahandire. Mweneo nĩ egũka kũmĩthura na ĩtuĩke matigari ma wĩra wake. Bwana asifiwe sana. Tacokai Jerusalemu, ariũ na aarĩ a ithe witũ. Tucoke magomano-inĩ ma njĩra. Tũtithiĩ kũraihu, to Jerusalemu ndĩratwendera wega. Githĩ ndũkuona ona Nazareth ĩkĩanĩrĩra Jesu Kristo mũrũ wa Ngai, na ĩkenda kũmwĩka haibũ mbere ya andũ? Nĩwacoka? Nĩwoka? Na kũu nĩũmeragwo ũciarĩtwo gũkũ? Ta tũrigĩre ciama nyingĩ gũkũ tondũ gũkũ nĩkuo gĩciarĩtwo, gũkũ nĩkuo kwanyu. Ũrarorio tonga kũrĩ Gĩkũyũ nĩkĩ? Wĩ ũteithagia Gĩkũyũ kaga gũteithia andũ anyu nĩkĩ? Nĩkĩ Jesu Kristo? Githĩ tũtiguaga na kũrĩa Kaperinaumu ũringaga ciama nginya cia andũ kũrĩa na wĩtagwo gũkũ ũciarĩtwo. Ũguo nĩguo Jerusalemu ĩtariĩ. Ũguo nĩguo ĩhana. Ciama wacirutire kwanyu na tikũhunjia wakĩhunjĩtie gũkũ gakĩrĩkia, na tũtiakũgirĩtie ithuĩ ta athuri a kanitha. Ithuĩ na ta athuri a mĩtaa tũtiakũgirĩtie. Tũiguaga na kũrĩa andũ nĩmaonaga, tũkaigua na kũrĩa ithuĩ nĩciĩtwaraga, tũkamera mwana ũcio nĩ witũ gwĩciarĩra. Aciarĩtwo gũkũ tũkĩmuonaga. Ũcio kwanja mũciarĩte ũcio gwĩtwo Maria-rĩ na Juthufu-rĩ, itĩ ici ciakwa gũkũ-rĩ nĩwe ũnjakĩire. Ndarĩ customer wake. No igua ningĩ nĩeruta ũhoro-inĩ wa gũkorwo wa mũciĩ. Nekugĩte ĩro Jerusalemu ĩna ũhoro. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona ndĩmwetheire customer mũno, tondũ Joseph-rĩ githĩ ndakĩrĩ mũtheremara. Na namenya kwĩ hĩndĩ kũmaga. Bwana asifiwe sana. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, ithe wa mwanake ũcio ũrahunjia-rĩ, ũcio mũroiga nĩarahonania Kaperinaumu-rĩ, nĩwona gwa gĩtonga kĩrĩa gĩ kũrĩa mũrĩmo, nĩ niĩ ndamũtwarire kuo athiĩ agekĩre shelf cia rĩrĩ cia wardrobe. Tondũ gũũ Jerusalemu woimĩra yethagĩrĩra, ĩkoragwo ĩgũkuĩte ĩgakũigĩrĩra nginya haha. Mwathani arogocwo. Yethagĩrĩra nginya ona no ũmake. Yethagĩrĩra nginya mathomaga na baba wanyu. Ũyũ tũthomete na ithe-rĩ, ithe katakĩrĩ wakinĩ wakwa. Ithe twetia rĩmwe nĩguo ithe. Ona Nding'ũri twatwaranaga tũtiatiganaga. Ona Gĩthiri agĩciarwo-rĩ, githĩ ti niĩ ngũtwara nyina mataneti ya Kiambu na hĩndĩ ĩyo ndaciarĩirwo mũciĩ. Na akaheana. Githĩ ti niĩ ndatwarire ngari ĩrĩa ya my brother yatũraga hau nja-rĩ, yarĩ kei ĩyo-rĩ, githĩ ti niĩ ndoire ngĩtwara nyina. No hĩndĩ ĩyo mamu wa Gĩthiri-rĩ aciarĩire Gĩthiri nyũmba. Ũguo nĩguo Jerusalemu ĩtariĩ. Na ngwĩciria nĩ wataũkwo harĩa ũrabatara kũruta wĩra. Bwana asifiwe sana. Harĩa ũrabatara kũruta wĩra. Bwana asifiwe sana.
Ngai arotuteithia muno. Ngai nĩ atuteithie ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ njũĩ Jerusalemu gũcoka nĩ hinya, no Ngai witũ nĩ egũtũteithia. No nĩ waigua na we nĩwe Jerusalemu ĩrĩa nene ikwendagwo ĩigua ũhoro ũcio wa Jerusalemu. We nĩwe Jerusalemu ĩrĩa ĩna hinya ikwendagwo ĩtaũkwo nĩ mũgambo ũcio wa Jerusalemu. Bwana asifiwe sana. Mwathani witũ arogocwo mũno. Ngai witũ atũhe hinya na atũhe ũhoti. Ngai witũ atũtoranĩrie na atũhotanĩre. Tondũ Jerusalemu ndĩratũkinyithia thĩ. Ndĩratũkinyithia thĩ. Na ndĩrakwendera mũno ũrĩa ũngĩciria maũndũ mega. Ndĩrakwendera mũno maũndũ mega. No Ngai ithe, Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru nĩ akũbangĩire maũndũ mega. No cio nĩwe twĩhokete. Ũcio nĩwe twĩtĩkĩtie. Ũcio nĩwe twaragia ũhoro wake. Ũcio nĩwe mũthingu na nĩwe mũtheru. Mwathani arogocwo mũno. Wega no tugi wa Ngai witũ ũroikara na inyuĩ, na gĩkeno kĩa Ngai witũ kĩrotwarana hamwe na ithuĩ. Na Ngai ũrotũiguĩrĩra tha nĩ tondũ ũtungata ũyũ ũratũritũhĩrwo Jerusalemu, na nĩ kiugo gĩaku nĩ kũhũthĩire mũnabii age kũiguo Jerusalemu, tondũ nĩkuo kwao. No ithuĩ tondũ nĩ twaigua Mwathani na nĩ twataũkwo, reke tũtuĩke Jerusalemu ĩna maciaro na itũũra rĩega rĩgũthomeka maũndũ mega. Ithuĩ nĩ ithuĩ Ngai ũthurĩte. Niĩ nĩ niĩ Jerusalemu, na nĩ ngũgĩa na maciaro mega igũrũ rĩa andũ aya. Niĩ nĩ niĩ Jerusalemu, na nĩ ngwaria maũndũ mega igũrũ rĩa ciana ici, igũrũ rĩa athuri aya, igũrũ rĩa atumia na anake na airĩtu. Ngai witũ arotũteithia na arotwĩka wega. Rekei tũtaũkwo na tũmenye kĩrathimo kĩa Ngai kĩrĩ igũrũ ritũ, na hinya wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ ritũ, na ũtorania wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ ritũ. Wĩhokeku wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ ritũ. Maũndũ manene marĩa Ngai atũharĩrĩirie nĩ makũhunjia kiugo gĩake na kumagaria ngumo ya Jesu Kristo, na maũndũ macio mothe marĩ igũrũ ritũ. Ngai arathime kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV. Ngai arathime kĩgongona gĩa Theophilus Church. Ngai atũrathime tũrĩ hamwe, tũrĩ ngwatanĩro ĩmwe ya Ngai ithe, Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru. Na Ngai atũririkanĩre ciana citũ, cia anake ona cia airĩtu. Ngai atũririkanĩre ciana citũ iria nyinyi mũno, na atũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Ngai atũhotanĩre mawĩra-inĩ maitũ marĩa tũrutaga ma o mũthenya. Atũririkanĩre biacara-inĩ citũ, atũririkane mĩciĩ-inĩ itũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Gĩkĩ nĩ kĩgongona gĩaku Mwathani, hinya na ũtorania nĩ waku ũrĩa ũrekereirie thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. He roho wa ũũgĩ na roho wa ũmenyo na roho wa ũtaũku. Ona ũhe roho wa ũcaũku wa ngoro, nĩgetha hote kũrĩithia na gũtungata na kũmenyerera rũũru rũrĩa Ngai kĩgongona kĩa ma ũkũnjĩhokera moko-inĩ maya makwa. Paulo akĩaria akiuga gũtirĩ mũndũ ũkũũra, no merikabu nĩ ikora. Haha hatirĩ mũndũ ũkũũra tiga mũndũ wagwĩte. Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti, gitĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi makiumagara na makĩhũndũka. Andũ aya nĩ marutĩte indo ciao, no megũthiĩ na mbere na kũruta. Nĩ marũgamĩrĩire wĩra ũyũ, no megũthiĩ na mbere na kũrũgamĩrĩra.
maririkane no matoranĩrie. Arĩa marutaga na ngoro theru na meciria matheru na gĩkeno kĩingĩ, Jehova matungatage maũndũ-inĩ mothe, matoranagĩrie mbara ciao, matoranagĩrie maũndũ-inĩ mao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Athuri aya Mwathani na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ndĩmatigithũkanĩtie na ikuũ cia ndaimono, na ngamatigithũkania na ikuũ cia kuma kusimu, ngamatigithũkania na ikuũ cia Saitani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngamatigithũkania na mĩrimũ yothe ya ndaimono, ngamatigithũkania na mĩtino yothe, ngaria kĩrathimo na ũtugi wa Ngai igũrũ rĩao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũtikĩgĩe na mũthenya wĩna Ngai. Amen, amen, amen. God bless you. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ũyũ nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani, ũkai inyuothe, nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Nĩ mũthenya mũnene, mweri 5 mweri wa 8 mwaka ũyũ wa 2022 rĩrĩa tũgakorwo kũrĩa Njatha-inĩ Theophilus Church, tũkĩnyitanĩra nawe